Gatho cia mwanya mwirori wa Castro Media na mwirori wa Gikuyu Flavor Media ndimunyite ugeni guku studio citu cia Castro Media na ni nguhaga na gitio gikorwo urerera video citu na ndurura subscribe gakoyo subscribe no hinya notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wa mbere na kwerorera na mwirori ni wega guririkania hau thutha ndamureheire madam wi haha etagwo Tabitha Maono na tugikorwo tukiaraniria nake tukiaria maundu maingi muno. Madam uyu ena kiheo gia kuona ni munabii na madam uyu agigicoka akiuga ari na ndumiriri ya mundu gwitwo Baby Top kana muthoni wa Kirumba na agikiheana ndumiriri uria aheanire no andu aingi muno ni mokire negatively kuria comment section magikiuga wewe ndio umpendi sisi wote tunampenda maundu macio mothe magikiaria na nikio twakorwo tukimwita nigetha tukorwo tukiaraniria o ringi na ni wega ndimumenyithie ati madam uyu kiria giothe araheana kuringana nake ni ndumiriri iria yumite kwi Ngai koguo ndiwe inyue witiki ucio mukoragwo muigite ha tondu ndironire andu aingi muno makiuga ati ni stories za jaba angi magaga kimwira ati sijui ko johulale maundu maingi maria moragia kuria comment section no tondu twinake haha ri tugukorwo tukiaraniria atwire ndumiriri iyo after kumerekereria taringi he andu mamwaririe andu aria maroga comment section undu ucio aoete atia reke tumunyite ugeni arafu tukorwo tugithii na mbere na ndereti ya muthenya wa muthi. Karibu sana. Thank you. Mwiroreri witu wa muthenya wa umuthi wa Castro Media na Kikuyu TV Kikuyu Flavor Media ni ndamunyita ugeni o ringi ni Tabitha Maono ndi guku thini wa studio ici na ngiuka nigetha ndimucokerie ciuria imwe mukoretwo mukiuria na mumenye muno niki kiratuma Ngai atumike andumire. Yes. Kuma riria twirigaine tondu na twekire interview yo fara hihi andu marakwira atia? Okay, ni njaritio ni a big number ya andu aingi biu na uria mareka ri ona maria haha uguo uru ri acio nio mambagia gugucaria ungikona mundu uria uraria uru ucio ni wacaragia mundu ucio no aya mawotagi na magakira ni andu maramenya ni moyo ri ndari wike no guo arauga ri ni Ngai uramutumikia. Yes. And ni comment ndirarora haha ya video yo waheanite ya mundu gwitwo ndumiriri ya mundu gwitwo Baby Top no akurathire maundu makumaija makoromete ni gweriria mundu etagwo Baby Top na ndimwire atiriri guko njari ndendetwo nyodo no mumakie muno undu uyu ndendetwo nja no thiini wake Ngai ni amwikirite kiheo kimwe kiorathi. Ndironire ni wakigwa mwiroreri ndironire andu makimake joke muno na video ino by the way angi makiuga ati angikorwo Baby Top ni murathi maundu maingi ndi kana ni hitukire comment section guko ni thomete biu na ngathoma na ngona nikio ndakwa acio marari uguo ri acio nio manjethaga nigetha nginya mathime na moka mamenya niguo ri makaumeria hau matiaragia no thiini wa haha uguo wa muthoni Kirumba ri ucio niguo Baby Top ri no na twa post undu ucio ri ungirora ri ni ndacokie ngipost ka video kangi ndakorete ngikarekondi thimu-ini yakwa andu makiaria undu wigie Baby Top akirumwo thiini wa video yo andu makiuga atiriri ati unare mendete mundu uyu ri nanga makoo mari aguruki. Some days after twarekeria video ino na ngiga post na in fact nangiona muini umwe ndimwendete muno etagwo Mel Lincoln like ona tiko like alaikire nake favorite ngimenya onake ndumiriri ni amukinyira na kumanisha ri ni andu ingi muno makinyirirwo ni undu ucio tondu already nikagite likes 200 ka video kau ka kene ndakorire agicukwo na ni viewers ni nyingi ni akuhe 2,000 nona koguo ri ni andu mamenya atiriri ndiroka haha ati ku favorite ndiraria undu uria Ngai arauga muiritu ucio ni murathi apart from na undu ciekaga ri thiini wake eno tugato mwe munene muno gwiciria ni mwakinyita ohoro ucio na andu aria marumanaga riria uraigwa ndumiriri ta ino angikorwo ndumiriri iyo ndurona ikiaria kuringana na uria we urenda tigana nayo tondu no warie arafu maundu macio makorwo magikuma thutha na njira imwe kana iria ingi hindi iria twari nawe mundu gwitwo Riggy ari muremo
na ni waririe uhoro wa na ukira andu makorwo makihoya muno by the way, na atungatiri ingi aria tumurehagira guku ni huwa wana insist sana na undu wa mahoya makuga tukorwo tukihoya. Hihi kuringana na uria maundu maragithire na miario yaku iria twaragia hindi iyo na Riggy agigiuka na gugikihana uria kwahanire, hihi muonere waku uhana atia wigie uhoro ucio? Muonere wakwa wa uguo riu athiite na agiuka ri hau ndingihota kwaria tondu ndiui kiria athiite gwika tondu guku nikuo kwao. Unathie na kuwa agure uria meuga citizenship guku nikuo kwao, na nie ngirora guku ri uria ndiraugire ekuhana gibao kiria kionanagiriria njira na gitithiaga tondu ni akinyirio ndumiriri nyingi no ndareigua arehoka indo ciake ona nginya tumundu tu tumwirigiceirie ndareona Ngai tangimutwara handu no ungiona uguo ri Ngai no gutiganiria gutiganagiria witware witindike. Koguo hena handu taringi arakorwo akiura hanini ni abatie gukorwo agikorwo aigue ndumiriri ya Ngai. Wow, that is very nice. He ndumiriri ingi waheanire ya mundu gwitwo Githaiga wa Cai, na ndonire Githaiga amepostite, ni wonire? Ndionire. Githaiga ni apostire na agipost na mitheko muno kuria mwena wa Facebook, oire gwiciria guku TikTok tondu ni ndamutagire na agicoka akipost kuria Facebook yake na andu magiuka na jokes nyingi muno hau nginya Githaiga gwiciria ona Githaiga ndaretikia maundu mari ikuringana na post yake aragipost iria apostire. Ndoreke ngerie gugwethera tugithiega ona mbere nigetha ukorwo ukimiona na gwiciria ona ningia gutumiire Githaiga wa Cai ni apostire video yo iria waririe uhoro wake mari nao mena Sugar Shapi na andu magakiona taringi andu acio ni andu aria makoragwo taringi kanua gakoragwo gakiaria muno maundu matari mega makarigo andu acio ni wonete makauga urahe wote tena na niguo ngomete na ngokira uringi na ngonio meno tungata thiini wao na ngimira mutia kunjanjagi mundu ati tondu ni muramone na waganu instead muhoere tondu ningi kwira mawaganu maria nie ndaneka ri na haria Ngai anginyitie ri ndungitikia nie ti kuhunjirio ti kuhoerwo no ni Ngai undugite na hindi ukumukinyiria mundu ucio ndumiriri ri Ngai ni ambagia step ya kumuruga. Githaiga wa Cai ri Ngai akurathime agikorwo wonete ndumiriri ino yaku na ndana guikiria inbox tarora kanya mundagutumeire inbox ngikwira uria Ngai aranyoni iguru waku. Yes. Gwiciria ni guthi na mbere na kumethaga Githaiga ni apostaga video nyingi muno nikio ndira scroll mukiona ngi scroll uguo hihi ndumiriri ino after riu twako host guku ri horo andu makoretwo magikwira ati apart from now this negative thing andu taringi marari out magakwira ndironire angi makiuga ati umere kana agacongo ni agukua maundu ta macio hihi mundu ukite agakwira riu umere their personal life. Yes. Na rira maroka ri most of people ninjonete andu tatatwana mundu aranjuria mutungatiri no rihagia consultation fee ngamba gutheka tondu niyo ndi ndaigua undu ta ucio no nimenyaga ni kurihagio atungatiri ni marihagia kuonwo ni ngakira mundu ndiurihagia kwaria na mundu kana mundu kunyona njira uria urenda if ndire in a position ngamira nyetha thaa cigana ni nguonekana na mundu anjira akamba kunjira rugano rwake he mundu urenda kwamba kuhe karugano gake na kuhe iroto ciake ndimutaurire nigetha ndimwire we niwe u na Ngai mundu ucio angioka ageithia anjaririe anjire tu arenda utungata Ngai aharorokie fairo yake ni ngumutungatira kuringana na we ndari aranjira rugano tondu no mia he uria unginjira na he uria Ngai we mwene aranjira. Yes, na ni ndirakena muno ni andu aria maroka na magateithika na makaumagara makenete. Yes. Hihi challenges iria ukoretwo wina cio riu thutha uyu ri ni challenges ta iriko icio? Challenge rimwe no amia rimwe
nuraririo ni andu na ndurahota kwaga assume ndungihota assume mundu tondu mundu ucio aroka arorete akona we niwe ungihota kumuteithia na warora taingi na ngiri na kawira njigite ri ngaremwo rimwe guga concentrate tondu riu mwe customer ni okire na ni ndirenda uyu ni ahurire thimu riu njaragie na thimu njigite o riu ukona hena ka challenge we uguo urajirire we nyina wa kana ni kana ni twana na riu hena uhoro wa Ngai na no raruta wira uhotaga atia ku manage maundu macio mothe. Okay, tatha ici matirahingite cukuru koguo riu twaikara nao hau wira-ini rimwe ucio munene ni arakiendia na rimwe akiremwo ni kindu agakinjuria na ngakimucokeria ngiaragia o na thimu no twakiuma hau tugaithie muci tugakiruga the following day tugakiroka. Haya, no nyende riu utwire atiriri utungata uyu waku tariki he mundu atanona video ire ya mbere na riu ni aigua nituraria horo wa Tabitha Maono utungata uyu waku hihi ugukinyagira ate na ugukinyagira thutha wa ihinda rigana ate nigetha mundu akorwo understand andu acio marauga o sijui nini ni stories za jaba nigetha makorwo understand hihi Ngai aragia ate. Ngai aragia na njira nyingi muno ni aragia na mugambo ni aragia na iroto na riria ekundungata ri no akorwo akindungata na undu uria ugekika tariki mwaka ucio ungi kana mieri igana na igwikika kana ona tarucio ni gukuringana na uria undu ucio woka no uyu uroka tarucio ri akoragwo ni gwicokera urecokera ngono ndu ni wecokera ringi ngacoka riu ngawona kana riria itekunyitania fairo icio wega ri njigua mwiri wakwa wahinyiririka muno undu ucio ugikika angiko ni undu wari muru ngaigua ni hinyiririkeire muno na ndirarigwo niki kiatuma njigue mwiri uguo koguo ni undu ucio ugikika na ngakorwo ta ingi ndiaugire na bado ndiautaukire tondu ti mothe mundu ataukagwo hihi kiheo giki giaku kuma riria gia kuingirire ri hihi ni ukoragwo na mundu taringi riu toguo utarataukwo ugathi hari mundu ucio ukamwira riu haha na haha handu utarataukwo taringi your spiritual guide agakuguide agakwira riu haha na haha abati guthio ni the spiritual dad na mom na makoo Ruiru na hau uguo ngumatu aciari akwa tondu hau niho ndathire riria ndahinyiririkiire kiria giakwa muturire wakwa ida ndagite handu ingithie na hindi ya tondu ndoririe murata wakwa mwetagwo Frog muria atiriri Frog niko ngereka thie tondu ni haria nginyete ndaigwa ta nginyete muico okorwo ngindwara kwa murogi kana kwa ndungata ya Ngai njira tu tondu riu ri next nanga ndiyuragire ndauma kwa muthuri uguo ruo furanjiri-ini gutire handu ingikwira tigo ngutwarire nyumba-ini ya Ngai na ria ndathire kuu ri ona sadaka yenyewe ndiari ndari na ciringi tondu ndaumite haha Githurai ndari na ciringi 50 ciringi icio 50 cianginyirie Ruiru kuu haria nginya kanitha wari ndathire maguru gukinya maguru hau uguo ri ngerigwo riu ri gwika atia mundu ndathia nyumba ya Ngai ukauma guoko gutheri ukauma uguo yani tondu kila kindu ni kiri garama ya undu ucio koguo utihindi ukikorwo kienda gutungatwo no urathie tu ukabomoko kaumagara ugathi ukuhanda ki nigetha Ngai amenyage ati ni wakinyire hau kigongona kingi gukwaririra na gigukwaririra huduma yakwa ndamenyeire hau ati ni kuri huduma nia ndecira turathie tu tuhoe minuke kumbe ndathia kwirwo mathina makwa haria mambiriirie ngigwa hau ni ndahonera riu hau niho ndatire nie githima giakwa yes koguo that is very nice hihi thaa ici ri kuma riria twirigaine hena ndumiriri taringi ukire nayo yaigie bururi uyu witu wa Kenya. Okay, ona hindi ni kuriganirwo ndariganirwo tondu tubataire tuhoere andu amatuikagira security kana security njumura police jeshi andu acio tondu ni makugumirwo ni mauritu tondu gutikuhuthu na gacoka ngauga we wagura mutu wa ngima ugura kilo 1 gura kilo 2 meka icio nyumba yaku ni rikana mutu kilo 1 nyumba tondu ni kuroka kiundu we ukona ciringi no kare mo gukinya duka-ini kugura nake mwendia kare mo gukinya duka-ini gukwenderia yes na still tuhoere Kilifi County tondu ni gukona kindu ona tutekwenda gwita kana ni Masaka terio yari ni ukona undu muritu muno na SGR yes Inya SGR ni ukorwo included yes
na ndauga uguo ni hagire accident ya SGR iyo no ucio ndwari no undu ucio no roka ni kuroka kiundu gitari kiega koguo tuike tukihoyagira Kilifi County. Yes. We merori nurakeigua tubatie gukorwo tukiingira mahoya-ini na andu aria taringi monaga video ici makona ici ni story cia kawaida tangi he mundu aikara gugu akauga ukarehe mutungatiri akauga uhoro ni gukorwo na uhoro wa accident andu magoka makauga undu ucio ni normal andu acio ungimera ati kwi undu wikikaga normal no ti maundu mothe mekikaga normal umenye Ngai ndangienda gukuraga wi munini nona koguo hindi rio guthi wone ati ta ngari teo ni yagwa na ni yoraga andu othe ri undu ucio ti normal na mutungatiri ucio akiuga uguo ri akoragwo onetio ni demonic cia huthika hau mauchawi mauganga maundu ta mau no gikoni gikuo kia Ngai ri tutionagio. Yes. Hihi taringi he mundu utangitauko taringi uria ngoma arutaga wira kana uria shaitani arutaga wira ni atia mundu abatie gutaukwo direction ria rathie ni direction ya Ngai kana ni arora tondu ni gukoragwo na atungatiri aingi taringi uiguaga angi mahuthagira mahinya mangi ukaigua angi no amaheni no akwiguna yenyewe mundu abatie kumenya atia mutungatiri kana mundu uria ara ndiradili nake ni mundu uradwara njira ya matuini iria ndirabatara gukorwo ngithii. Kindu kia mbere nikio video-ini iyo ni ndaugire atungatiri aingi maratungata me rungu wa kigongona kia nduma no undu ucio ni nyonete ni mandu ni marawaririria after that post undu ucio kigongona abomenye haria urathii tigaga kuingiraga handu uguo ugatoboka tu o mutungatiri akoragwo hana murogi icio ni iheo cia Ngai tondu na murogi kiu ni kiheo ni no akuohe uthurage hau in a stagnation hari utakenderea no thia kanitha na no ruta nginya tengisho na sadaka no we mundu akororagira kou akamenya ore ni custom aro guo no iria gutiri kindu cenjagia no gutiri undu utekaga wa Ngai tondu hau no ohiro ungiona kigongona-ini hari uri no nina mieri ino itatu na nduri wacenjia uma koguo ubatie wikigongona-ini maundu maku ucenjie. Yes. Hena thiku ici kihunjio gia thaa ici ri ni ukoraga andu aingi muno maki translate Biblia ukona verses nyingi mundu ni ara translate hari uria handikitwo hena andu taringi magoka makauga ndugatuanire ona Jesu ni augire sorry maka translate Biblia na ugakora translation ingi cigakorwo ci misleading hihi mundu taringi hau mundu wa kuruta andu uhoro wa Ngai ri abatie gukorwo agikate nigetha agakorwo ena urikiru na understanding ya uhoro wa maandiko. Kirikaniro kia Ngai ri gitiaruta rutirwo amune koyo kia heirwo hinya koguo gutire kanyamu ona kitwirite gutire ona kareta kamwe karutitwo ciothe ci hau koguo hindi ri orerwo atiriri ati he hindi hangi ndanathoma kirikaniro gikanjira atiriri ati atungatiri maratwira atiriri ndehei nginya ng'ombe iyo kana mburi iyo nyuniku kuguru na ni mahitia uguo ni ta gukwira atiriri ati tuge ta mbeca cia urathoni urathie kwiananga nako no tware kigongona-ini kana ni atia hindi iyo arauga mburi nyuniku no itwarwo ri ni atia koguo mundu ta sorry to say this sex worker ndabatie kuruta taithi no. Yes. na maandiko-ini gwakire kiria mburi nyuni gwakire na sex workers mari recognized Biblia-ini matwaraga sadaka asa maandiko matiugite ni ndibataire not kurecognize ni kwirwo twira gwatiriri marutaga no tutiaragwo mathia thini wa kanitha na tukerwo mamu ni mehia. Yes, na nikio mandikitwo kirikaniro-ini nigetha tumenye mau ni mehia ona ici no magwetagwo nigetha tumenye ni mehia ona Saditia Judas no magwetirwo nigetha tumenye ni mehia koguo matieragwo ati nigetha matware ki ati kanitha-ini na rio kuigwa mutungatiri aikwira ati icio no mbeca ucio ni murogi. Wow. He hindi twathiete ngurungana guku gatondu
na tugithii uguo he mutumia wa kwirire kuu wa kanitha na tugithii uguo tukiambata mahiga kuu ngurunga-ini ri tugikora gacuba ka ndawa gaikitio marua thiini tugicoka tukiruta marua macio tugithoma tukiona marua macio mundu uria andikite akandika mama fulani ataishi kwa shida atasafanya nini ata we mundu riu to ucio uragwetwo mahoya-ini macio ri abati kujiprotect ate nigetha maundu macio ukona mundu ni athiete ngurunga kwihinga ahoere ucio ungi uru ataishi watoto wake sijui hata waifanya nini marua macio ni matumakirie muno by the way no ni twagicokire tukimaruta na tukimohora tondu mekeretwo acha tutiari ithuĩ twathiaga tu kiria kumemerekia after how no mwahoire tondu icio nicio mwohorire mundu tutiahoire riu mukiuna inyu mukire ndungata tondu ni mwohorire mundu riu ri mundu ta uyu taringi ubati kujiprotect atia nigetha ndugacemanie na andu ta acio taringi andu makohoyagira uru utakumenya niki ubati gwika nigetha mauru mangi marahoyo matigagukinyire kiria mundu endaga guikara riri okay njuge hindi iteyo ri Ngai ni angitagira tondu ni ndi mbeu yake no ria ndemenyire ri nirio nginya thu ciokirire nona ni cianjia kumenya ni uyu ni emenyete tondu riria withire guti mundu ucuguri nawe acio marahoerwo ri ni mundu uramenya ino ni mbeu uyu angitonga uyu angika ni mundu murathime riu agathie gukua nikio ndakwira atiriri atungatiri ri ni tarogi ni makuhaga ucio athiete hau acio ati ni mundu rokol asa ni mundu wikuoha na akamenya kumuha na mahoya acoke amwikire hau amukunike amuige nako so unfortunate umuthi ndirona wina maandiko hihi kiugo tuhaririirie ndihaririirie kiugo munabiri ndaharagiririo kiugo ni kiugo kiukaga tha icio na hindi ria gugutungatwo ri ona tu ukoragwo na kiugo gikoragwo na mundu riu we niwe ukuhingurira kiugo nigetha tumenye atiriri undu ucio turaria niguo na Ngai witu ri atutwara atia atutongoria atia thiini wa maandiko tondu ithu tutithia cukuru ni Ngai utubundithagia yes ni Ngai utubundithagia ithu tutithia cukuru guthomera aca tondu tungithia riu cukuru ri tukuhana tuhana-ine ithuothe uti munabi uthia cukuru aca no korirwo ni he urio wanathie aria mathiaga theology ni mathiaga kwiruta kiugo riu mathiaga kwiruta kiugo nigetha marutane no ithu tutirathie gubundithio already Ngai e thiini witu na tutwarithagia hamwe na ithuĩ already koguo kiugo na nikio giki na tutihota no theology ni guthiora riu ndienda guthiora tutienda guthiora twenda kwaria uria kiugo kiugite wow koguo urenda hingure maandiko ndenda tuhingure hingure o handu hothe na kirikano kinyitagwo uu uguo niguo Ngai anyonirie ukaukira Ngai tuhe kiugo kia umuthi ukahingura reke ndimwire itari na ngobia una ni mehia ndagatha guthera thiini waku amen koguo Ngai tuhe kiugo kia umuthi in Jesus name amen tuhingure haha sawa hingura atia mundu wakwa hingura rita rimwe uu okay hingure uu uguo uguo rora namba imwe nene ndona urorete haha ni ha namba iria nene ni ri 51 thoma riu twe Jeremia 51 atiriri Jehova ekuga uu nigutuma ngatuma ruhuho rukunina ruhutanire ni gikuyu atiriri Jehova ekuga uu nigutuma ngatuma ruhuho rukuninana ruhurutanire Babuloni ona andu aria maturaga Lebikamai na kuu Babuloni ndigutwarithie andu a gukuhurunja ota uria Mungu ni Mungu Mungu ota uria Mungu umburagwo ihuhero-ini nao matige bururi ucio wi mutheri oro oguo riu bururi ni waninwo uguo niguo Jehova arauga agutumana ruhuho runine bururi utigwo wi mutheri oguo
nĩ ũndũ mũthenya wario wa haro nĩguo makariũkĩrĩra marigicĩirie na ndwere ciothe. Ndwere nĩ ndũĩ mwathani Agĩkũyũ? Nĩ mena yothe. Mũikia wa mũguĩ nĩ atũnge ũta wake na ehande wega arĩ ona nguo ciake cia ita. Mũtikanacaĩre anake arĩo na mũnine ita ciarĩo ciothe biũ. Rĩu ita nĩ njeci cia mbara. Cininwo ciothe biũ. Na nĩ atĩa ndĩramwĩra kwĩna kĩhurutano tũrerwo ũhoro wa njeci na thigari. Na nĩguo ũkuĩte haha. Niĩ ndiaragia thĩinĩ rĩrĩa ndĩreka ũrĩa ndikoragwo na maandĩko atĩ njigĩte tũthiaga na kiugo nĩgetha menye atĩrĩrĩ, are we in the spirit? Niĩ nĩ ndĩrehe ũhoro kana nĩ atĩa? Niĩ nĩ ndĩrehe ũhoro. Nĩ ndĩrehe ũhoro. Ona ndakĩambĩrĩria kũmaka mwĩroreri rĩu gĩa biũ. Rĩu nĩ hĩndĩ ndanyitithania tũkĩambia ndereti ĩno ndakwĩra ũhoro wa ndũmĩrĩri ugire atĩrĩrĩ tũhoere borithi na jeshi andũ a security na nĩo mararĩrĩrio thĩinĩ wa kĩgongona na kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũkũtungata rĩ wambaga kũmenya atĩrĩrĩ ndĩratungata atĩa, ndĩratungata na rĩngĩ ĩrĩkũ. He handũ ngwamba gũcokia ka message ndĩronire hau wa comment kaugĩte atĩrĩrĩ atĩ he mũirĩtu rĩ atĩ Jesũ nĩ mathire magĩkora mũirĩtu waihũrĩtwo nĩ roho wa diviner. By the way rĩtwa diviner ndamenyire hĩndĩ mwarĩ kũu no ndabuatĩrĩire ga story kau ka kũu ũguo kĩmaka kũu ũguo ngurunga-inĩ. Nĩho ndaiguire mũndũ akiuga atĩrĩrĩ atĩ acio mararĩ kũu nĩ ma diviners. Ĩno amĩandorie mũtungatĩri wakwa diviner nĩ kuga atĩ tondũ ndioĩ. Na ngenda akĩnjerethera wega biũ kwa njoragĩra nginya ndarĩ mapu akanjĩra atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa fruits of the Holy Spirit rĩ maũndũ maya nĩ mokaga. Hau nĩho ndamenyire twa diviner rĩramaanisha atĩ. Nona mũirĩtu ũcio arauga atĩrĩrĩ ndiũĩ ka mũirĩtu atĩ ũyũ rĩ ahana ta tũcio ihũrĩtwo nĩ roho wa diviner tondũ nĩ augire anga Christ anga nĩ agoka ngagwate. Hau ndirĩ ndathoma ibuku rĩu no ndĩrathomire na rĩroka mũndũ ũcio roka hakiri-inĩ no ndĩrenda kũmũcokeria na arĩa angĩ mareciria ũndũ ta ũcio atĩrĩrĩ ona diviner ici rĩ marahũthĩrwo nĩ roho no ti roho wa Ngai. Koguo nao no marakĩmenya nũ goka rũciũ. He mũndũ ũrahũrĩire mũtumia aranjũria atĩrĩrĩ atĩ ũguo wauga rĩ ũhoro wa kaba metho rĩ we wĩna hakika? Aca tataũra irotũ tatigana na kaba metho. Ndamũria nĩkĩ ayose atĩ ũcio rĩ anjĩria atĩ ndarĩ na tũmĩtaga ndũĩ Ngai atĩ ti mũrũgamu ti mũkinyanĩru. Ndĩramũria atĩrĩrĩ tondũ ũreciria nĩ atĩ ndĩraugaga hau atĩ ũcio ndangĩtuĩka na ndangĩtongoria. Ndĩramũririe thaa ici nĩkĩ areka nĩ seneta. Seneta nĩkĩ? Nĩ ũtongoria. Ndĩrarenga thimũ tondũ mũndũ ũcio rĩ nĩ ndĩraiguire ona rĩu ũcio nĩwe twĩtaga ma diviners rĩu aroka kũni fight nĩgetha kĩrĩa ndĩreka rĩ ndige. Nona niĩ ndinauga kaba metho atĩ nĩ mũtongoria atĩ agoka gũtuĩka president. Ndĩraugire ena wĩra wake. Wĩra ũcio rĩ nĩguo niĩ ndĩrenda kũmwĩrĩra nĩ wĩra ũrĩkũ. Nona kana nĩ ũcio rĩ Ngai hamwe nake tondũ Ngai anyonirie nĩ egũitĩrĩria Daudi maguta. Ũcio marona toko nĩ mũhĩnju nĩ ũtoko egũtuĩka mũthamaki. Ũrĩa ũgoka gũtua cira na kĩhoto. Ũngĩra tũ video twakwa twana kũu kĩanda nĩ ndaragia mũno. Haya we mũrori-inĩ wakĩigua koguo tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhoera ita citũ na jeshi na borithi hihi na tũige irio ona kĩrĩkanĩro no kĩratwĩra na tũige irio no gũthũke mũno makĩria wage kwa yes we ni sawa rĩu rĩu hakinya haha nĩ ndigagwo ũrĩa nguga nĩguonete rĩu ũgĩthondeka content TikTok ũkĩarĩria andũ ũkĩaria rĩu thutha ũyũ hihi reception ya andũ ĩhana atĩa kũu nenda-inĩ cia ũkinyanĩria? Mwena wakwa matinjaragĩria ũru by the way na tondũ aingĩ mũno rĩ nĩ arĩa makũrĩte na niĩ na mũndũ oka mũgeni rĩ aroraga nginya comment na akona gũtirĩ mbara ikoragwo gũkũ koguo gũtirĩ mũndũ ũkona mbara tondũ nĩ moĩ kĩrĩa njĩkaga na ũtungata ũrĩa ndungataga naguo.
tukirekereria ni wonete negative comments icio ciothe ni ukona mundu ni aroka akandika ona tariki angitia Kristo uramenya riu mundu utari mu Kristo ndangimenya horo wa gutongorio na roho na maundu macio mothe andu aya maukaga maga comment negative hihi ungienda kumera ati okay nyambe gucokerie kwi andu nginya ni ithiramu aithiramu ri ni thomete Korani tanovo muithiramu wothe ri ni akoragwo moyo ati Kristo ni agoka na maugaga atiriri ungiona imani ya Muhammad ndiraruta wira ri itikie na ya Kristo kumanisha ni moi Kristo ni agoka na in fact ni maugaga angiko wewe wi muithiramu na ndowe Kristo ni agoka wewe ndoi muithiramu ni mamwitikitie riu haha uguo ona ku no jaragirio ni andu in fact ona ni majaragiria muno aithiramu makenda ndimataurire iroto na makauga o ni mo na nimetikanitie na Ukristo o toria kwina aithiramu mateka na uithiramu o toria kwina wa Kristo karaka no arauga ni mukristo na maundu mari areka oguo ni gukoragwo ndituagira mundu ni mundu ika ni mundu hiyo ngenda kumera atia nigetha tariki mundu akorwo life is spiritual nigetha mundu akorwo akimenya atiriri kana advice iria ungimahe riu andu acio mendumaini okay angiko ni mararota ri na magoka ngamataurira iroto ri na makanjira nima undu cio wa wiku na ndirawonete the same ni maramenya ona me thini wa spirit tondu spiritual niki ni ria nginya kurota ni ria kwajia gwita uko riu kiroho kona nurona maundu nuraigwa maundu na undu cio gekika we tariki he mundu ungienda kwaraniria nawe ararigwo au kurutako hihi mundu angigukinyira atia ni akwa ndirakiuga ati ha niho ukungora ti office yakwa no Ngai agikiana ri no ngamwira riria Ngai akauga ati njitirio maguta riu maya mandu manyone ri njuga maya mandu ri mako mahana ota ma ng'ondu magacungwo ngoka ngaitiririo no uria tuga no mwako witirio ma zaituni tondu nimo tuigwa mamuranaga no maguta maria maguta mundu amba gwitiririo ma mbere ma Ngai tondu no wirathimagira mundu atari araciarwo aitagiriria mundu maguta atari araciarwo koguo mama mangere nene mawetikia tabe nima mwitiriria maguta haya mahe tariki platforms na bashi ya thimu tukirekereria okay namba yakwa ya thimu ni 0795 180 935 0795 180 935 ungituma WhatsApp it's okay message juga dikwa to message to andu maugaga hi tutigotinda utokera na hi tu we njira tu mtumishi kana ujite uri okujita Tabitha ndadeithiriria no oko ni message kana uhurire na ndakwira appointment ugatwika wa kwathika tondu ifukuria Ngai ritwiraga gwathika ni Ngai ndakwa muthenya fulani njeda oko ni twanyitana kwa nyetha muthenya uyu ungi na ndugakue ngoro tondu tungata uyu ri tu akue nyike na tu akwa ndenyike ni nguteithia nawe undeithie tena platform ini ciakwa ciothe ndireta Tabitha Maono na Maono ndamwira ni kioneki kiria nyonete yes your closing remarks direda riu tuhingire your last words ngumwira atiriri ndungata cia Ngai muno Ngai ni ararira ni undu wa magongona na ni tubataire twimenye kiroho na kwimenya kiroho ri ti guthie ati oririo kuhoerwo asa na umenya thogora ni kugia kindu ni kurihira kindu ni kurutira thogora riria urenda Ngai agutungate ri ti ati uturagia uria ngima na mucere ukaihuraga nda yaku pa ukaigwa wi muhonu Ngai yetiria gagutungata uhana uguo we image ona kindu gia kuria kindu gia kunywa ukera Ngai ndenda tu gukuririra imenye nie ndiu nietha ugiuka hari nie nani ngakoro hoete Ngai mundu uri uguka hari nie Ngai ukaharukie fairo yake nietha hote kumutungata na uri urenda nie ngenete muno kwanza bu nyambe ngwire andu aingi population yaria manyethaga ni arume na gutire kindu kingenagia tondu muthuri no wambirwo mbere ya Eve na ungiona mundu rume agigwetha he kindu onete thiini waku ukera mundu
akũringana ũrĩa akwĩra na ũrĩa Ngai aharũrũkia bairo ciake ũkamwĩra ũkĩra ũtungatĩre Ngai ũkaigua mũndũ ũcio akĩrĩrĩra thimũ-inĩ nganyitwo nĩ kĩeha kuona atĩ andũ aingĩ nĩ arĩa mataremenyaga na mũndũ aigua atĩ niĩ ndĩrathĩnĩka nĩ kwa gũtungatĩra Ngai na nĩ matondũ maũndũ maya mothe nĩ ndĩmonaga no ndirĩ ndageria tondũ Ngai atwaragĩria iroto-inĩ ndirĩ ndamenya iroto ici cinjĩraga atĩa no rĩrĩa wamwĩra ũcio nĩ ũtungata wĩnaguo arahũka nĩgetha mbara ikũnyihanyihĩre ũkaigua mũndũ ũcio akĩrĩra akarigwo nĩma ndagĩte tu mũndũ ũngĩ njĩra ũguo ngacokeria Ngai ngatho atĩ ndĩna kamũndũ kamwe kana twĩrĩ arĩa mamenyete nĩkĩĩ gĩthĩinĩ wao. Wow, thank you very much. Mwiroreri tukurikiriria hau na niĩ ngohoyaga o rĩngĩ angĩkorwo werorera tabarĩra ĩno nginya hau yakinya na ndũrĩ ura subscribe na ndũrĩ ũratũfollow kũrĩa mwena wa Facebook na nginya TikTok tugakuhoya ũtũfollow subscribe wa Castro Media wa Gĩkũyũ Flavour Media na twĩna gũkũ kwa Janet TV wakorwo ũgĩsubscribe kũndũ kũu guothe na ũgacoka ũkahihinya notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kũrorera. Niĩ ngĩtwo Timo Castro handũ-inĩ Castro Media na tumana nyarari ya Mũrang'a kuma kũrĩa gwa Gĩkũyũ Flavour Media na Janet kuma kũrĩa kwa Janet TV. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.